Ungĩmuona ndũngĩtua nĩ arĩ na wathe wa mwĩrĩ no ĩndĩ Michelle Irara wa ũkũrũ wa mĩaka 23 kuma mwena wa Landres Thika atindaga nyũmba thĩinĩ akomete gĩtanda-inĩ kũrĩa atagĩrĩirwo kũhutio nĩ ũtheri wa riũa kana wa thitima. Kũringana na nyina mũciari Elizabeth Nyambura augĩte Michelle akoretwo na mũrimũ ũĩkaine ta autoimmune, noguo nĩ kuga mwĩrĩ wa Michelle ndũkoragwo na hinya wa kũhũrana na mĩrimũ na kana bacteria, na kwoguo mũndũ o wothe no mũhaka ethambe na maĩ mena ndawa mbere ya aingĩrĩte nyũmba. Mwĩrĩ wake angĩtukana na andũ nĩ acokaga akarwara mũno agacokio ICU nĩ ũndũ germs nĩcio nyingĩ na gũkũ nja. Nyingĩ ndathiaga handũ riũa-inĩ ndaumaga tondũ riũa nĩ rĩmũ affectaga nĩ rĩmũ cinaga, nĩ arĩ condition ĩtagwo photosensitivity na ndangĩhota guota riũa ta mũndũ wa kawaida, ona angĩkĩra nguo bado no rĩpenetrataga. Mathĩna ma mũirĩtu mambĩrĩirie mĩaka 5 mĩhĩtũku rĩrĩa amenyekanire nĩ arĩ na thĩna wa mũnyiginyigi wa mũgongo na akĩamũkĩra morigiti. Hau nĩho thĩna wa mwĩrĩ wake wa kũraga ciĩga ciaguo wambĩrĩirie. Twatũmwo Aga Khan nĩ twathire tũgĩtĩrwo mandagĩtarĩ mothe tondũ ngoro yake nĩ yendaga kũrũgama, liver nĩ yarĩ na thĩna, lungs yarĩ na thĩna, kidneys yarĩ na thĩna, na tũgĩkora twathiĩte thibitarĩ yo ta kawaida. Rĩu nyingĩ nĩ twacoka thibitarĩ na nĩtwaingĩra ICU kũrĩa athondekirwo nĩ mandagĩtarĩ macio. Nĩ magianire nake mũno tondũ nĩ twatĩkire mathaa 9 mbere ya twadmitĩtwo kũu Aga Khan nĩgetha mamũ-stabilize. Mamwe ma mathĩna marĩa Elizabeth na mwari wake matũnganĩte namo nĩ gũtirikwo nĩ andũ a nyũmba yao, gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko wa Michelle gwĩtwara na magũrũ make rĩngĩ, kuona kwĩrĩkanĩte kũrabatara heo boni marũ ya mwana mũnini, ona gũtuĩka mbeca nĩcio kĩhingo kĩnene. Nĩ tũrenda mbeca cigana 4.8 million nĩgetha tũhote gũ-clear mabill marĩa mekuo mathibitarĩ na tũhote gũthiĩ India athiĩ athondekwo na ahote gũka mũndũ mwega. Since 2015 up to date, it's almost 5 years since I ever walked with my own limbs. I would like to walk again. Mũndũ wa wendi mwega ũngĩenda kũnyitĩrĩra Michelle no atũme ũteithio wake kũgerera paybill number nĩyo 333527, nayo account nĩ Michelle Medical Fund. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Muthoni wa Gĩtaũ. Ndia shule.